Kaingĩ rĩrĩa agendi marahũthĩra barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, taũni ya Rukuma ĩkoragwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya, aingĩ magĩtithia thabarĩ ciao haha nĩ kũgucĩrĩrio nĩ ũthaka na ũkengu wa mũtambũrũko wa escarpment. No kambĩ ĩno ĩkirĩte wagagu na heho kuma mũico ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Ndirarara toro ona atĩa, ona ndirarara toro tondũ ndikĩrĩ na gwa gũthiĩ na ndingĩhota gũthiĩ gwĩkomborera nyũmba. No thĩna mũnene ũrĩa rĩu twĩ naguo thaa ici rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kwĩrwo kambĩ nĩ ĩgũthira, na twĩna mathĩna nĩ tondũ nĩ tũrarera ciana citũ, ciana cia ciana citũ. Ũhoro ũcio tũraigua wa gũtũma ngoro citũ ciambatĩre na twambatĩrie cukari rĩ, atĩ nyũmba ici nĩ iroka gũthario rĩ. Na nĩ center ĩteithagia itũra rĩrĩ rĩothe gũthiĩ escarpment, gũthiĩ Gĩthirioni, ona matũra marĩa mangĩ matũrigicĩirie. Rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, haha nĩ gũthira rĩu biũ, mawĩra nĩ kũhuka. Onjoria na aikari arĩa amwe mamĩũĩ makĩria ya mĩaka 40 makoretwo magĩciaria na mĩheehũ thutha wao kwĩrwo makũnje ibarĩ na mathame nĩguo matemere njĩra waki wa barabara ya kuma Rironi nginyagia Mau Summit ĩtuĩkanĩirie mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩngĩkorwo rĩ ihũra inene mũno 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 kũngĩtuĩka atĩ kambĩ ĩno nĩ ĩkwehera, tondũ rĩu tũgũkorwo tũtakĩrĩ na mawĩra, nĩ kũinũka tũkũinũka na nĩ tũraigua tũkĩhatĩrĩirio mũno. Hatirĩ handũ angĩ hangĩ ingĩũĩ atĩ hanene ha kũrutĩra biacara kana ha gũikara tiga gũkũ, na rĩu ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Nao andũ arĩa mahũraga biacara gũkũ o mũthenya o mũthenya kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Sunday nĩ makĩria ma andũ 1,500. Matheretie atĩ o ti ũthii wa na mbere marahũra, no ona makĩũhĩmbagĩria, marenda ũkinyanĩrio na mũtaratara ũtekũmahinyĩrĩria, kuona gũkũ nĩkuo matho wao ũkoragwo. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna no twehere tondũ gĩthaka gĩkĩ ti gitũ na tũtirĩ na title. These are isolated plots na nĩ plot cia thirikari. Tondũ tũtirakĩbinga maendeleo, no ona magĩgĩũkaga rĩ, marareherwo andũ, na ona ithuĩ tũracabu andũ. Tũtikanae kũria barabara yagĩũkire, tũmĩonagĩre tũmĩorotagĩre ĩ hanene tũkiugaga ĩrĩa nĩ yokire no nĩ gũtũnina yatũninire. Ayuthi onao maugĩte ici nĩcimarigithĩtie kuona no hĩndĩ marererera gũkũ kũrĩa macemanagia gũtũngania meciria no maikia maitho kabere marona Rukuma ĩrĩa moĩ ĩgĩthira na ũtukũ ũmwe. Ta rĩu ngĩothithia puru nĩ njemanagia na anake anini mena bamĩrĩ nini, na haha rĩ nĩho tũkaga gũcenjanĩria idea. Niĩ ndirona kũrĩa anake acio megũthiĩ. Andũ aya othe rĩ megũthiĩ kũ? Na nĩ wamenya kambĩ ĩno ĩrahũnia andũ makĩria ma ngiri cigana igĩrĩ, na mũndũ wothe haha ũrakora mũndũ wothe ena bamĩrĩ. Ona aikari marauga matirakoma gũgakĩa nĩ matarania makĩrigwo rũciũ rwao rũgakĩa rũtariĩ atĩa. Niĩ ndiũĩ ona ndirĩaga, ona aya nĩo mangiragia ngĩrigwo ngũthiĩ kũ, ona ndĩrarĩ njũke kwa Inooro aya nĩ makwĩre njũke nyanĩrĩre njĩrwo kũrĩa ngũthiĩ. Ta niĩ ndĩ mwendia wa nginya nyanya na harĩa ngomborete ndĩcigaga rĩ, ndĩna kĩeha nĩ tondũ kũngĩũkwo ũtukũ rĩ, cigũka imondwo. Tũraikara maica ma guoya ma uncertainty tondũ tũtiũĩ rũciũ gũgakĩa ũkore kũhuana atĩa. Tondũ ona hĩndĩ tũrerwo matinga nĩ megũka. Ona tũtiraigania toro tondũ nĩ tũreciria rũcinĩ tũgĩũkĩra tũgakora ĩmomoretwo, indo ciaku ithũkangĩtio, twĩna hahũ. Mũndũ aingatwo rĩ, na hau nĩho aciarĩirwo rĩ, egũthiĩ kũ? Ona arĩa monjoragĩria Viewpoint maugĩte rũciũ rwao rũrĩ na mairia kuona kambĩ ĩno nĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa biacara ciao. Nĩ mathiaga kũrĩa nyama, ranji nĩ tũmeragĩra harĩa mangĩrĩa, koguo ingĩenda twĩtĩkĩrio thoko ĩthiĩ na mbere. Matereba makĩria ma 100 no othe makoragwo magĩtegemea irima rĩrĩ, na kambĩ ĩrĩa tũkoragwo tũrorete igũrũ nĩ kambĩ ĩno, tondũ nĩyo tũkoragwo tũkĩruta wĩra. Ahũri arĩa mahũraga biacara gũkũ nĩo tũgĩragĩra indo ciao kũrĩa marabatara ciume, na ningĩ arĩa magũra indo gũkũ tũgakĩmatwarĩra mũciĩ. Nĩ njaranĩirie na KeNHA ngamera matikaneke ũrĩa mekaga kũndũ kũrĩa kũngĩ tũkoraga biacara imomoretwo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mamahe ihinda. Mararĩrĩra atongoria ao makĩmoria narĩ korwo monio ha gũthiĩ kuona ihinda-inĩ rĩrĩ maraikara o na wagagu. Ithuĩ nĩ itanda tweheragia nĩgetha matonyere mĩtaro gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩa, twambe kũiga itanda nja nĩgetha maingĩrie mĩtaro. Tũgũthiĩ hathara tondũ ta rĩu nĩ wakĩona mĩako ĩrĩa tũgĩakĩte to mĩako mĩhũthũ, twĩna stock citũ kuo, twĩna andũ tũheaga wĩra, koguo nĩ hathara nene in the tune of millions of money. Onokorwo nĩ tũkweherio handũ haha, tondũ kũringana na ũrĩa gũgĩikaire kũroneka tarĩ o nginyagia nĩ twetherwo handũ hangĩ. Through Mheshimiwa Governor Nyoro, ngamwĩra hena handũ tũ identify-ĩte na nĩ ha kanjũ. Tũngĩhota gũtwara andũ aya. Thĩinĩ wa Lari, taũni ingĩ ta Nyambarĩ, Kĩmende na Kĩnarĩ, onjoria na aikari marĩ na wagagu makĩona ta mũthia-inĩ makanyuĩra o ta Karukuma. Nao andũ arĩa marutaga biacara thĩinĩ wa itũra rĩa Nyambarĩ nĩ andũ makĩria ma 3000 o mũthenya, na andũ arĩa marutaga biacara cia Kĩmende nĩ makĩria ma andũ 4500. Kĩnarĩ kwĩna makĩria ma ahũri biacara marĩ othe makĩria ma andũ 700. Ĩno nĩ taũni ĩmwe gatagatĩ ka nyingĩ iria onjoria na aikari maugĩte cikirie gũthira, na ona makĩhĩmbagĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere maugĩte ciathira megũtũra maganagĩra njiarwa ciao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Rukuma, Lari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Winnie Kimani.